Masana. Yeah. Eh. Bijo. Yes. Kato Benjamin. Ado makana lagia bijo. Yes. Nekare kia kukwe dia gua rogoro wakwa. Oh we. Yes. Bijo kia kitali. Ni kurale ni maroka oko within the locality na ni areka bushire o kanin no bijori oko kwe kindu gikurekane akurekanite nakyo rwogori ni murugi wa nyama o we litro asiti no bijo ni remenda akwiruo bere tondu guthie on demand yes na ni kwa okwenderia nyama kweno lekitetia eno ni ngure yes leo bijori kwage ni marokite we aikiro inyandwa siasa yes ateti na hori apia chara megatu na ando megatu kurakirika na tire ni host bijuri tondu kundu kuko na muige wa andu heage ni gutuma haku umathondekere kanya no thondeke uri thondekaga ni kahurithanagia na marigo wega na matikue itha freu ti ya wekera marigo nyama-ini na matiku na marenge yes tunyama kamarenge gutwaru yani na waru magithivine ashikegure twekete thufu yes bijori alero ni igana akamarega ni ageni tha 13 ni ageni 13 matithikinyete 20 iwe umethero ule mewekatia ule mekuria yes bijori aramenya it is time to prove to the locality mimi si wale mimi sio yule mnanjua ana arauga atiriri tona handu haha matiganira ri oru haha rutagira wira yes mauma kure marauma mokari marakihura thimu bijuge saba pio akanya mugesa wa kerede yes kerede you know no guka kero ni ha kero ni mugutungwo ni nduthi ya morio wakwa mumirumire yes bijori kumbe kaundu karia corari tondu itura he andu etamukuire no rituri ni muruwe ngari ici ciothe tondu ni ngari ta 15 ciambatereji ogwa kenja mekuga ko masavira ndio nyama ni twari nyama ni ndware yes aramera handu haria hatiri warie ndi hagunderu kidogo ndona mukeha na ndaigua gukiro na andu we yes leo itura riothe ri rirari ngiriri faini ma ijo ni kikuri ngari iria ciaingĩra kũu rĩ ijo Luis oka yara takwa azali ala sakwa ye murare ndi arata ni ni ogo ndo nde murare makinya odo akaumagara reu ari oria senetari ona newe ni ndemoterereirie muno ndemoterereirie sana guka guku ona ni okite aho tukuhinde ngetuciria tubange ki muthenya uyu uria nake ni MP wa kuria miena ya Vihiga yes no ne agoya ruguru ni mundu twanaruta mabiacara maingi muno no igona ndamoi ando itwali hebu tutiyukete mwiri acha titiga ikogia age tutira fange tondu wa muingira ando matienda gutangata ni jo timucemanio agi uteti na ningi matinoka siasa riria marioka siasa ri mukamatha hindi ngamarehe primary nino na meha kwanja amani ugereka tuingire tumageithie uria ni mufam wagete muone mwe uria ni gatutura ocio atakiruta rwe mbota andu meire nyambe hetoki twi muona akagege mwanyo na nyama-ini we chokia kingo kiwe ndisa ndukingo randu hingwa umetanire niyo muwe hasiri mangetiga kindu ningo mupanga mitungino nimuhe nyanja igiriri na mukwa mweki sawa lwale sumira netie ngoro muno ai atiriri
Nĩ hau ngari ĩyo ndona yandĩkĩtwo rĩtwa namba plate. Rĩ nĩ ya mũthaki wa mũbira ũrĩa wetagwo Mariga. Ũcio nĩ ũngereka ndĩmũgeithie wega. Yaca wetwara mĩcera na kũu. Nĩ ũrĩ ũiru nawe. Ndakwĩra andũ aya magũkĩte icera rĩtagwo rĩa Cemba. Ti rĩa andũ othe. Ndingĩũka ningĩ kũmagia na kĩ na gĩcagi gĩothe. Na mwera nĩ mũragucĩrĩria kĩrĩndĩ. Nĩ arata mũrĩetha. Inyuĩ mwecerwo nĩ arata anyu nĩ nyũkaga kũmũtanga. Mũtige gũcuhĩrĩra arata ene. Binju wamenya nĩ gĩkuna andũ aya. Ndĩmwĩra mumagare. Ndĩmwĩra mũkaneti wa kanandũ. Yes. Rĩu aya rĩ nĩ ona moka tondũ nĩ ũthoni ndĩrabanga. Rĩu ĩno nĩ kamĩtĩ yake ya Nairobi. Nginya seneta. Ũcio rĩu seneta rĩ ũcio na ingĩmwĩra ũndũ rĩ nĩ rũciũ. Araigana ndamoe Binju. Acoka rĩu omengerera bainĩ rĩ athiũrũrũka kuo akĩmageithagia na matheke. Nĩ kĩmũĩ magai. Nĩũga nginya seneta aramũnyita mani. Nĩ kĩmũĩ. Na Binju nĩ waitie kwa tũhithĩire. Yani gavana nĩ warakia mwaki kwa Binju. Ngai. Binju. Eka tuikanagia nawe inyuĩ. Wamena nginya thigari ciao. Binju gũgũtira ingĩrwo. Binju karĩ mũborithi wa thiri. Binju akakaragwo yanda kaba we DCI. Nĩ andigithagia kĩrĩa gĩtũmaga hinge thaa ithano na mbuca icingagwo ithatũ. Binju Enetia guoya. Rũgongo. Rĩrĩ wacokio baramũkũnjũrĩra magĩthiĩ. Rĩu after making his mark andũ rĩu athuri acio marokaga kũmũhũnga. Nyanja ĩmwe kinyagia kĩ igĩrĩ cia matano. Oya ĩmwe mũthiĩ na mũtikanyuĩre kũndũ gũkũ mũthiĩ mũnyuĩre na kũu kwanyu. Nĩ ndĩmwĩra rĩrĩa marĩũka makĩenda gũcemania na mũingĩ wake wa gĩcagi. Ofureza. Binju ngari 15 cikĩrĩ gwakwa. Nĩwona hau tawandire Probox. Hau rĩ nĩwona center. Nĩwona ngari ya ũkui wa mũingĩ kana andũ mekũrĩhĩte gĩtĩ. Aya nĩ arata akwa. Nĩ arata mũrĩetha. Na mũndũ ndakĩrĩ mũgirie kũrehe arata ake kĩ gwake. Binju he tũndũ maũndũ ũtatwĩraga we. Ndĩrakĩmwĩra mwĩta. Gĩtũkũnjũrĩre ndũnatigwo ũguo. Mũrakũnjũrĩrwo ndũ mũticokia ria kũrĩa mũkũrĩmaga. Nĩkĩ? Mũtimenyana na atongoria. Kamwendaga atĩa andũ aya. Binju kĩmere matuenjere maĩ mwamathurire gũkũ. Wa gũkũ nĩ ũramuona. Mũkũria arĩa mwaheire kura. Arĩa mwaheire kura rĩ hũngaio. Arĩ ageni. Mathurĩtwo nginya kwa ndũrĩrĩ. Ona tiga nĩ mũndũ ũkaga na ndege kwaura mũno kwao. Ngĩrĩ handũ harĩkũ. Nĩ ngũtanyaga Abdul Swamad wa Mombasa. Ndĩ nginya Mombasa. Oya ti mũndũ nĩ wengaba na thomaga ingathĩti kamũtathikagĩria gatonye. Nĩkĩ andũ aya. Sole maraikarangire kũu. Nĩ aramanĩnji kuma convince unaweza tumanio kikanji naweza tumanio niko na nduthi mbili sinachukulio ni nduthi sinaletwo tulimaragĩkarangire kuna nĩ mekũrĩa stew na kũu gũkĩrĩ na warie. Binju kona hagia kĩraũndi ya haja rĩ gũtharapu kũu ageni-inĩ. Ũcio nĩ mũcori. Binju rĩu ona harĩa akinyĩte rĩ ona sitting MCA wakwa rĩu nĩ aramaka.
Aigua delegation ile rari ku. How? Bijo mari na uye le mahengire. Na ni yo dire. Ikomira hote nai. Ala kwe me kurara. Me ku. Ogo ko nyumba eno muiraga. Yo na yemo ino kana yana ngo. Ne matukiragia. La hote. Oye, la que todo giro ni ariosa. Selasia bubuge. Batu bari bari ko bala mu. Kasa. Kaju. Kaju sa. Kaju. Apa sih Habib ya? Pak. Sisi kali wanakata hizo ofisi ya? Wale wanakata ni kama ndege. Ado mumbi asistire. Nemona baba kidogo. Adorage makegeragia ri. Acio ni mageririe muno. But you got the president. You got a power, The power. The president. Because he trends. But then after that, Ako wapi kama? Frank sana. Luki. Yakinya nega Luki. Sara siane ali menyonyo. Ayo no ahostiro kurega thembe oiki. Acha sema kabeba. It's very loud. Oye, dagi da wabish. Ona mugime twaragira goni. Onako. Kata komba munyi. Ya mbuge yokikomba Bora tuko Nairobi. You see now the problem is I don't know how to put it. I don't know how to put it, but there's a school of thought in there. Because Miasmagi and UK na majority issue one. I just nah, buddy. Mr. Speaker, I vote yes. Can I vote no? Without adding anything. Mr. Speaker, I vote yes. What's your point? What is your point of order? Honorable Zalazia, what is your point of order? Can you? No, without making those noises. Honorable Zalazia, this is a house of legislation. You don't make those kind of noises here. What are you trying to say? Adjust your tie first. Adjust your tie and look neat and make your hair.
kana giye kwaria speaker to no waro ngoroko kana kumuria kibaruya kana vukongo tegwa haruna kumyas kabisa numupuka no kuiba mlanga majority Honorable Salasia. Sina papa sina mkongo papa sasa You are out of order. This is not a village. This is not a village gathering. Honorable Salasia, this is not a bullfighting as Kabed. And use national language. This is not the headquarters of the Malagoli Cultural Festival. I'm going to tell you. Honorable Salasia, order. Order, Honorable Salasia. You shall address us in parliamentary language, and the languages that are agreeable in the parliamentary house are basically English and Swahili. Kiswahili? Mr. Speaker, I think we have mumbo jambos in this house. We need to rectify the standing orders to reflect. That is a diversity in parliament. Honorable Salasia, this is not a political house, it is a legislative. I want to get a correct point. I don't know if you mean I can. So, you get what? Betty. Eva kera na 29. MC wako yo school ya bere. Road show ine. Sia. Sina. Reure. I understand ile ofisi ambayo wabunge walikuwa wametengenezewa inawasumbua kidogo. Bunge marauga atiriri nitwire kwaria horo wa nyumba njeru. Yes. Na ni yakiheirwo ritwa Bunge Tower. Was that person paid? Hapo na hapo siwezi sema kwa uhakika. Kwani anaitwa pesa ya mundu ule uka na ritwa riu. But we all have a feeling it was supposed to be called Bunge Tower. So, die ka ni mundu mwa na that unique original idea. I shall ask. Eto ko na chungwa. So no ikoro majority. Kana tore we ta una basia ke to tiri. Die kana ne akirehirwo kana gwathire atia. Yes. Riu marakianjiririe kana marabatie kwanjiriria kiumia giki kwanjiriria ku occupy office ciao njeru kuria Bunge Tower. Yes. No riu abunge mena iteta. Yes. Na iteta riri marirekeire to their employer. Yes. Tawo Parliamentary Service Commission. Ndio. Marauga wabici icio nini ni muno cigana yothe ki. Marauga ni ciraga warie. Ni marakwaniriria muno na secretary na PA. Marauga kundu kuu gutire na privacy. Yes. Magacoka makauga kwanja kundu kuu gutiga thitima. Gutire na natural light. Yes. Na makauga kwanja lift cia kuu. Yes. Ciena kahora gukira nguru. TVIP. Ciena kahora koru. Yes. Na thitima na irabucia. No cigebucagia kundu kuingi. Riu magone mamateta mao. They are not happy. They are not happy. Yes. Na makauga kwanja they are very disappointed nyumba yo ne ikara ihinda inene muno igikarika gwakwo. Yes. Na yarikia gwakwo ndina makenia. Niguo. Maigira haria mundu agairwo ri. Ni maraigwa ni ka bed sita kanini. Ni maraigwa nyumba yo ni ngunderu muno. Ni ngunderu. Ati ngijokeria na thimu ni uraigwa wabici iyo engi.
Ndirenda kuga mbunge wa constituency turikaine ni aratu ya ideas. Marauga ciga na stalls. No idea lire. Before the occupancy of this bunge towers makoragirwo riu kwa bunge ni makomboreirwo mawabici nja makaneo indo makaneo mbeca cia gakiheo mbia cia gukombora wabici yes nja au no thino Wai kujiro kerowe wethi handu carie riri kanyumba ongiona kega kombore wabici uturehere in voice tule karari hiyo atia if it is within the threshold ni tule ukomboragira na twae kunengera mbia riu no akimenya riu maingira kuria nyumba ya bunge riu horo cio ni mathira negwa riu ni wathira tori ona muhati waku ni wa serikali ona u riu auga mutingiro turuta mabici manene muturete tu wabici tuigana riu ri ikarai ku wa bunge praise special digwe cia nini ningi ugo marageria kuga you have to make a case yes I don't think no ikoro igana tu story tukora nyama kibatu ruguru stairs ai kone marahe tukana taturi ni oguo maruga ku ndi kunini muno nikona wabici mo bunge afati ukoro muno ri ni ya mashinani arambia to nikuo amukagira ke amukagira delegation yes woko Nairobi akirio we na PA waku yes na karani wake wa utinda wa ofisi yes and maybe to driver magikara ngari ni riu acio ataturi muongerera mugeni umweri I think you would be okay yes ai hapana no ni ofisi dogo no I got muwanja na maigana gira sientari au atia kedu in fact ona maruga ginya waki wa nyumba ubatie guchunguzwo yes leo ndina ikunuka ta ikuno aigwecia ni maraketo orientation makorio mundu angenda floor eriku it's a tall building apparently is a 28th floor yes it's the size of Nyayo House no actually the case is 32 Nyayo House niyo hata Continental 10 that's a new building but it's just next to the old one nega connect ru na parliament buildings yes nega mundu akeigira kuria pakiri akagera mungu private rungu nega akeigira bunge hau no ne matwitito ne tuhagia bunge in fact nikio ma suggested guthondekwo mungu wa ku connect bunge na nyumba eno yao ina mawabici nega waiga ngari kuria ri me thuraku ati ni magiagwo muno hau thuraku marajoka maruga nyumba ĩyo nĩ nini mũno ni ndogo sana rai mungu gũtingĩnega maũndũ mothe marĩa na ngiona kũratuĩka atĩrĩ nyũmba ĩno ona ũguo ĩigana rĩ ndĩngĩhota kũ-house ambunge othe arĩa mekuo na masenators ũguo kũrĩa mekwaga ũguo nĩ ũkũigua atĩrĩ speaker nĩ ngwamba kwĩyeheria nĩ ngwĩrutĩra nĩ ndĩrahoya please ndikahe wabici nĩ ngwĩrutĩra nĩ ũndũ wa newcomers wabici icio hei ya Jarango kwaja kuna joka newcomers ona nio matare na chance ya kwamba kuona priority iraheo mubunge we second term na mubunge we gituru ata chairman wa committee uguo na mundu kire second term ko onwards na ndu ya tene gwiko mundu ni akunjuragirwo gukombora kungi no merutire mauge ciana ici rokire thutha nigetha manyitange maundu na ruwa ri ni makwiririe bunge They want a corner office with a view. Yes. Ti kundu marathi kuhoranirio hau. Yes. Na marashare facilities. Wao facilities ni marashare. Na marauga ni maranyitithanio. Ni abolition. Ate kuri nginya marashare reception. No horo yo ndora makendia. Wao me akwenginya gwetio kandi ndogo reception. Wao ndio akakoria
Wewe ni wa sekretari wa nani? Ni wa Nyolo. Una ni wa Kihuki. Una ni wa Nyolo. Yakeru ni maraiwa ni makundereirwo. Tujifinyirie tu. Endo yona gavana Sakaja ugire ni tu waka nyumba ndaihu tondu Nairobi ni ihurire. Riu no twabatire uthinge kigama. Ona oko studio ito ndikoragwo ningi nene. Ana uguo turehaga kigoco live. Na bandi ikaiganira. Yothe. Nekaina mathaa mana. Wega biũ. Angĩkorwo wĩna ndirisha yaku rĩ iganĩra. Ndirisha no ngamũrahingũranĩra. Acha. Hĩndĩ ĩyo wĩ matatu-inĩ nĩ wĩraga mũndũ nifungie hiyo kio yako please. Angĩkorwo tiguo kũhana rĩ you are okay. Angĩkorwo mũtiraceha ndirisha. You are okay. We tũceka. Yes. Ningĩ mwaigua twaraiguĩka mwena ũyũ ũngĩ rĩ mũndũ anyihagia kayũ kũu tirarĩ. Wewe tu politiko rali. Ni ya kayo.